Tukiingira hali hetagwo hagutiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri. Nice talk concerning photography touching on drones. He mundu ukurite uguo. Hi Kimuri, I'm watching from Kiamba. Please, can I have the guest number? Because my son, who is in Form 2, loves photography, and I want him to pursue it after he completes school. Uyo giakauga aleto Peter. Twajirie no Peter wina miaka 54 urenda kuingira kothi-ini ya kuthondeka thitima. Muoyaga kuma rika ririku nginya rika ririku? Nigugite hau kabere njenga tutire limit. Tutingiuga ni youth tondu riu youth ri kuringana na watho ni 35 years and below, 18 to 35 years. Muthuri tocio urenda gwika electrical ali 55 ni passion yake. Na ndarenda gwika electrical akandikwo wira. Ni ku fulfill passion yake kana kuhingia wendi wa ngoro yake. Na ni possible muno. Kino Vocational Training Center twamiandirie 2015 na admission 001 yari muthuri ni late ni arapasire on the other day. Muthuri mukuru fiu aturite miaka-ini ni aheaga history ya kuria na akira nginya thungu. Experience yake ya miako yari ya moko. Ndari iratathio na rimwe. Na to be sincere, between 2015 na 2017 yarikitie nginya grade 2. Wow. Na ni akenaga muno na tugika graduation last year. Na ni appreciate muno kunyita certificate uguo. Akiuga nie ni thomeire masonary ari murutwo wakwa. Na ni ndahitimu na certificate ya masonary. Koguo ona uyu no gukorwo nikio gitumi tutire limit ya admission. Right from 13 years and above. No thomithagia we? Ni thomithagia. Ni kunya bara. No jage mathaa ma guthomithia no muruto wothe wa building agioka thiini wa cukuru kana tukimu admit ageraga moko-ini makwa for counseling. Teke tukuria kiuria kia cokothi. Hari college iria turona ikianirira guku nyingi muno cia andu kiumbe na gatagata-ini ka honge cia thirikari. Ungi advise mundu athie ku? Ni ingi advise mundu athie thukuru ya thirikari. A government institution, whether ni a vocational training center, a technical training institute, kana national polytechnic. Good, nwacokia kimwe njega. Hari mundu urenda gukagia na PhD kana tuke engineer munene ira wa thitima na ni oka kino no ko riri ikinya ria kere mbere ria gwatuika kiu endaga thabari we ithia gwate ni tuge mundu roka polytechnic ri kana kino vocational training center entry level ya university ri ni C+. Technical training institutes kana national polytechnic ni C- C+ hau uguo. Koguo ena D na E. Nona ndagigia na entry ya those kiria institutions. So okaga thiini wa polytechnic. Akanjiriria the lowest level grade 3 the artisan certificates grade 2 1 ile adanita miaka 3 eguteki miaka 3 o mwaka iyo niki aheo akuheo artisan certificate after 3 years. Na gucoka athie kuringana na achievement iria na certificate iria wakuona ri no athie thiini wa technical training institute eke diploma. Alikia gwika diploma ali na chance yo na gwika degree na kwambata na iguru. So artisan certificate no admitwo nao from that low level. So ithe twaktaga ta bridge kana igiwa niki kuoya mundu iguru akinyire level iria ekatia endaga gukinya ni ngathi. That is what I was looking for. Kino ri tatwire atiri wauga kino ni vocational training center. A technical institute. Technical institute no taruria polytechnic yari ino yatukie technical university kana kuria Nyeri technical kuna technical cio cieku icio nacio Mathenge institute icio nacio ni level iriku sire all are under TVET. Under TVET, but TVET ile under national government. The technical training institutes, the national polytechnics. Na sire level area sikioyagira ki entry level yacio
riu ithuĩ tugakorwo tũrĩ under county governments. Ici nacio riu ta icio ta Mathenge Institute mundu angĩkorwo nĩenda gũthiĩ na mbere rĩ icio nicio ikinyagia diploma kana ikinyagia riu icio cianjagĩrĩria certificate diploma igathiĩ na igũrũ. Riu degree agũthiĩ for example ta TUK, Technical University of Kenya, Mombasa National Polytechnic ũguo. No riu hĩndĩ mũndũ egũcoka athome degree o ya kawaida nĩ harĩ BTech, Bachelor of Technology, Moi ĩrĩ inline. Ta rĩu niĩ ndeka diploma then Kenya Polytechnic nĩ ngũcoka njĩke degree BTech thiĩ Moi, nyende kũbatha for example thiĩ njĩke masters ya building construction kana construction management, njoke thiĩ njĩke PhD ya ũndũ ũngĩ. So unaona harĩ na chance ya gũthiĩ nginya ũkinye level. He mũndũ ugaga niĩ nĩngenda gũtuĩka professor kana doctor no right from the lower level. Kwĩna mwĩhoko mũnene mũno, nĩkĩo ngugĩte gũtirĩ failure. Ĩno capitation ĩno aciari na ciana mataramenya atĩ thirikari nĩ ĩraruta ciringi 15,000 kwĩna ingĩ ndĩrera gwĩka nginya ciringi 40,000. Capitation ĩyo ya 15,000 rĩ nĩ harĩ the youth polytechnics, the vocational training centers kuma kwĩ TVET. Ĩno ya 40,000 na cia HELB rĩ icio iheanagwo nao in the technical training institutes under the national government. No rĩu ithuĩ tũrĩ vocational training centers na iheanagwo nĩ TVET. Na uga o tamu nĩ 2,000. Rĩu ithuĩ rĩu ithuĩ twaheo capitation nĩ TVET no na rĩu polytechnic nĩ agũithagũithirio kana mũrutwo ũrĩa ũraingĩra polytechnic nĩ agũithagũithirio fees yake. Rĩu fees ya by the mũkoragwo na tamu kana semester kana nĩ ndũ ithuĩ tuthiaga termly. So tamu rĩu teno rĩ nĩ mbia cigana? Nĩ 3,000 kino vocational training center tondu mweri nĩ 2,000. Twathoma mĩeri 3. No rĩu korwo hatirĩ capitation ũgũcoka wongerere 15,000 so ũgakora no ikorwo ĩrĩ very expensive. No nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩkĩo education kana technical training kana vocational training ĩrĩ affordable to everybody. Tateithio urauga ati Muriega Mike na Waihura na ageni ta njũrĩria kĩũria ndĩna mwanake na athomeire mechanic kwa Jua Kali. Hihi no oke advance na heo certificate? No oke kwanyu advance na heo certificate? Nĩ akũheo, nĩ agũka njugire igeranio iria heanagwo nĩ NITA nĩ 90% practical 10% theory. So arĩ na know-how ĩyo ya mechanic from the Jua Kali nĩ agũka na athome eke kĩgeranio kĩu kĩa NITA na no athiĩ NITA direct as an individual abook kĩgerio na heo certificate. Koguo 90% nĩ hahorerwo gĩkĩ nĩkĩo kĩranga shaft. Ũgakĩrutania na no ũkorwo toĩ the theory part of it. Ta rĩu nĩ tũkoragwo na special students PWDs na ndangĩhota gũthoma kana intelligent kĩrĩa yake very low but nĩ agũthondeka ngari ĩyo nĩ agwĩkĩra kũgũrũ kũu nĩ agũthondeka engine amĩohe wega. No kwandĩka na gũthoma na maũndũ macio mangĩ nĩ challenge. So rĩu nona angĩkorwo wĩra wa moko the hands on training. Koguo nĩ akũhota kũhĩndũka na agĩa na certificate yake. Kĩranga shaft gĩkoragwo injini-inĩ ĩyo kĩngari-inĩ by the way icio na mambo kitambo. Tukĩrĩkĩria wamĩtĩtĩ njũkĩ we kĩranga ndũkĩnakĩo haha no harĩ mbeũ njĩthĩ maratwĩrora na nĩ wĩkire wega nĩ kwanjĩrĩria na harĩa waumĩrĩire na makinya marĩa wakinyire ũgĩgakinya handũ haũtuĩka atĩ mũtambo toyũ wa mbeca iria tutawĩtinde twĩkĩgweta na andũ matigakue tũkũmũhe security maguo ndũkagena ndũkoherie mũthuri ũyũ nĩ tũkũrangĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ makinya marĩkũ njamba ĩno mbeũ ĩno njĩthĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkinya agĩgakinya gũkũ? Njenga mbere ya thiĩte hau rĩ he kĩũria kĩa gwetwo kĩa ũhoro wa drones na nĩ wega kuga drones ndagĩka ĩno rĩ Kenya twĩragwo nĩ illegal kũ-fly drone no gũtirĩ kwagĩa na mũndũ wa kuga atĩ nĩ akũmũhe license na maũndũ marĩa marehetwo mohoro wa kũ license drones rĩ
horo ucio nduri wakinyanira ati gutuike ati kwina watho ati no nginya mundu ku fly drone kana pilot ira atumetaga pilot ya mara fly drone agie gukorwo trainitwo kana agie guthi guturinwo ni mundu fulani koguo ona andu aria marahuthira tha ici ri na tondu clients aitu no metagia drones ri ukoraga murahuthira muri ona guoya tondu ungiuka ukwirwo urahuthira kindu irigo koguo kiu ni kindu kimwe challenge na haria tukinyite ri drone iratuteithia na kindu kimwe ni ona nie ngihura mbica ri ndirithie client anjire arenda kuona project yake iri in hole ndungihaya helicopter ebukie muhuri wa mbica tu ahure mbica ni goro no drone ri ni kuhota ni roke kaingira igaciruka gap kau uguo to iku fly ihure mbica na yo video no riu gwatuika hena challenge ya gukorwo ati license ni wagi ukorwo na license na license uteritwo wagi guthi kumioya kuri wako hatire wega kuria ta riu no tonyerere maundu makwa kiumbe kwa muhiano urenda kuoya haha turi no nyamo yaku ithi nginya thingira wa iregi anyita kana rĩngĩ ũroya handũ ũkoya nginya kwa mũndũ ũngĩ hingo icio nĩkĩo hihi thirikari yonire anga andũ tũbatiĩ to come up na framework ũrĩa wĩra ũyũ ũrĩrutagwo no rĩu nona nĩ wega kũrora maũndũ mothe especially ũndũ wa security to ta rĩu ona ndũngĩkĩfly drone handũ hena any security establishment kĩrĩa handũ hena kambĩ kana all that na no rĩu thĩna nĩ atĩ hatirĩ haragĩa na sheria atĩ ya gũkwĩra ũũ nĩguo wagĩrĩire gwĩka na ĩyo nĩ challenge na ngwĩciria harĩ ona arĩa marakĩrora maũndũ macio na then kuma hau ũguo another challenge tondũ tũkĩrĩ Nairobi ni umuthi Mike ungiuma haha na kamera iyo uthie Nairobi town urute yo kamera uhure ona utahurite either uguthie ugwikora City Hall gwa Kanjo kana wikore Central tondu ukwirwo maugaga ni twagia gukorwo kihura mbica street ni kana kuhura town most matritaga andu ta maybe tari kindu kehuthire kiugo kindu kia ni undu wa ta terrorism tagitoi tagitoi no riu ri he kindu kimwe ingenda kuga thimu ici ri mbica ĩrĩa ingĩhũra na kamera angĩkorwo ndenda kũhũra kamera yakwa kĩgwĩka ĩkũhe resolution njega nĩ ngũhota gũzoom na nyone more details no ingĩkorwo ndĩna bata biũ wa kũhũra mbica ta rĩu wa gũkũ Inoro studio ri ngũhũra na thimũ ĩno ũguo nanyu ndikũbatara kamera ĩno koguo ngwĩciria nĩ wega tũhe photographers chance especially within the towns na Nairobi marĩkwo mahũre mbica ona angĩkorwo nĩ makũrĩha certain fee matigakihinyĩrwo mũno tondũ kũhũra mbica taũni ũkoraga wathiĩ gũkora rĩngĩ nĩ kĩndũ around kuma 7,000 na rĩu rĩngĩ nĩ mũndũ enda kũhũrwo mbica rĩngĩ akũrĩhire 5,000 tukĩrĩkia nĩ wĩkaga kindu gĩgwĩtwo mentorship nĩ ndĩrona mũthuri ũrauga mũriũ high school form 2 na nĩ arĩ interest he andũ maratwĩrorera nao nĩ mũndũ wĩna interest nĩ ũnyitaga andũ guoko mũno makĩria mbeũ njĩthĩ ũkamera reke itũgere gacĩra gaka na mangĩkuona atĩa nĩ supportaga mũno mũndũ ũngĩenda kũrũmĩrĩra gacĩra karĩa athiĩrĩire na ndĩmeraga ndũngĩũka tu oe kamera ni ukwenda at least ukorwo ri hau o observe kindu kia mbere ni kwamba kuona kindu kiria kirekwo then nigetha ukinye kiwango kiu kia kuga ni ukuya kamera no hure mbica na ni njikaga uguo hindi ndina event ka kindu ndira shoot ni nyenda muno guthie na assistant mundu wina interest to mundu o kuma na ku mundu wina interest na photography mundu ngira nyita kamera yo hura mbica tukirikia andu mangenda kuona mundu angenda kunyona social media ini twambiririe na Instagram nditaga Sanhari the photo G na Facebook ni Wamite Swat Sanhari goshi ugende kwa ritwa Wamite inene platform ni kunyona asante mundu kwenda guka kuria kino kino vocational training center jugire iri along Nairobi Nakuru highway turi 5 minutes from the highway next to the police station na no aturiche na Facebook page ito ni Kino Vocational Training Center na visit wabici cito na no ahure thimu okay sawa ndia mbaira twero turikirie hau
reke tukire haha na unumie kamwe no ndikuringa ya riri ya maitho ya kirengo itaninga nechoke thambio ndikuringa ya kirengo hapo tuma na Harrison Wamete ni muhuri wa bica ningi tuma na principal kuria kino vocational training center Dorcas Wajiko Kifuru tugu na waide tukorwo twina Michael Jenga na Professor Ngugi Njoroge na akino ndakihurwo ya kirengo na ukindehere bica ici tuhuritwo muno guku nduwe turehera mabuku shitako okay photobook kana itago photobook okay ithagumia 1 no nginya ithagumia 1 githoma ithagumia na hii no njikirire mathagumia thiini wa ibuku okay sasa na mutikaiya idea Thessalonica wa mbere 4:11 kauga atiriri ikaragai mutari na inegene mutegutonyerera maundu ma aria angi mukirutaga wira wa moko manyu niguo mweyonagire kindu gia kuria o ta uria twamutaria mugena muthenya mwega na tugithie na mbere tukiaragia horo wa BBI muhande miti na ti tondu wa kindu ndu wa matunda maku na ugakiona kanyamo ga gugia kanako na ukiendie bia wondie bia ri wone Harrison agoka kuhura bica tukirikia mihango ya mathomo cukuru-ini wa muthingi wa Ruaka na kundu gugwitwo Tigoni High ni rugamitio niguo kuhe andu mweke wa gukorwo makiumburia arume eri aria marathikanirio ni tiri wa kioro kiria marenjaga kuratuika kioro giki ngwisia ni ugunyu uria uratumire gikorwo gikihovoka na eri marakorwo makihovanerio ku thiini reke tuthie emwe kwemwe kuria mihango yo iragithie na mbere tunyitane na mwandiki witu wa mohoro niwe Charles Gikuga mutindie thayo mongirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime wa Ruaka na ikahakana na thukuru wa secondary wa Tigoni kuria arume eri mararikirie gukorwo magihobokerwo ni tiri wa kioro kiria marenjaga muthenya wa ira mihango yo kuma ya rugamio muthenya wa ira umuthi kiroko ni icokereirie kuria thirikari ya county oro ndumwe na umwe wa aene kandarathi aria marekira mai thiini wa gicigo kia ubunge kia Limuru mateithanitie gutigirira ati arume acio eri ni makorwo makiumburio thiini wa irima ria futi 50 kuria tiri riu niguo urathi na mbere ukirutagwo mihango ya mathomo mathukuru-ini ma meri ni irarugamire kuma o ira mutino ucio wahanika niguo ciana irerirwo cinuke na kiroko kio mothe ngamenyithia ati murutani uguo na uguo maugite ciana itinaroka cukuru niguo kweheria hihi undu wothe wa guoya kana gukorwo ciana igiuka kuingirira mihango yo ni gukorwo irima riri rirenjagwo ria gukorwo rigitungatira arutwo a thukuru wa Ruaka oro ndumwe na arutwo a thukuru wa Tigoni twina cifu wa gicigo giki uria ukunjira hihi kumagia muthenya wa ira ni turona maundu no marathi na mbere ma kuruta arume aria maragoire thiini wa irima riri kana marathikirwo thiini wa irima riri mihango yo thiete ate ya kuhinda riri mihango yo ni tumirokeire o rucini gatene kuringana na haria turatigitheirie muthenya wa hwai na ni urakiona matinga no mararuta tiri na tutire turakinyira andu acio haria makiri na nigetha kuma hundu tukimenyera atia tugwika ni tondu ni iringa inene riukite thiini wa location ino yakwa ni tondu kioro giki kirari gia guteithia ciana cia cukuru uyu no ningi ni undu wa mbura na tiri kuororoa mukaso uyu uragituika wa kuhana na riu ni ndirera andu thiini wa location ino mundu ndakaingire irima o riothe ndakenje irima na nigetha tumenyerere ni undu wa ugunyeku uria wiku ni undu wa mbura guikaraga ikiuraga mara kwa mara ni tukwenda andu othe marima mothe mambe marugamio nginyagia mbura iri igikia na nigetha mihango ya marima icoke igithie na mbere hihi ni maundu mariku marahotomia kana marathararia gukorwo tugikinyira arume acio haria mari na mefuti cigana na thi irima riu ni iceke na ni ria futi 50 na riu uguo uhoro wa kuruta tiri hau no wira muritu ni tondu itinga rirambia kwenja kuma haraihu nigetha rihote kuhukuria tiri na ningi bado mbura niro irire muno ira na ni gutenderwo hihi ni tureregerera kuona hinya mweru wa honge itiganite cigiuka guteithiriria mihango-ini ya kumburia irima riri haha muingi wiho na twina county government na ni turi na China uria aria maratwikira sewage itura riri ria Limuru sub county ithuothe ni turateithania na twina thirikari ya national twina Kenya police
nĩ ũndũ wa kũrescue na kũ-maintain law and order ithuothe twĩ gũkũ ũguo twena mawĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Hihi harĩ ambulance yetereire nĩguo arũme aya mangĩũmbũrio no mahote gũtangĩrwo o na ihenya? Ambulance ya county government ĩ aware na ĩ barabara-inĩ nĩ yũkĩte, ihinda rĩrĩa mangĩtuĩka nĩ moimbũrio matingĩaga kĩndũ gĩa kũmakua nĩ gũkorwo yakinya. Nĩ thengiũ mũno. Ũcio nĩwe cibũ wa location ĩno ya Tigoni agĩtweretherera mĩhang'o ya ũrĩa kumbũria irima rĩa futi 50 ĩrathiĩ na mbere, kuona arũme acio maragũire o kuma ira mathaa ma thaa 8 hĩndĩ ĩrĩa marenjaga kĩoro kĩu kĩramomoka. Atatũ nĩ marahotire gwĩthara na marauma, no erĩ nĩo mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Rwaka, Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.